Niguo gutigirira waru ni ciendio na ikiro iria icabithitio mawatho-ini meru ni thirikari kuma mwambiririo wa mweri uyu, maobitha a ruhonge rwa irio bururi-ini makoretwo makihitana na aria mauna mawatho ma ubokeri na ukui wa waru. Ni ikinya riamukiritwo na maruru ni endia waru thoko-ini ya Marigiti na Githurai guku Nairobi, aria mangathitie kwendia waru makigeria kuona kana makaya mao ni meguthikiririo ni thirikari. Gakunia gaka turareherwo ri ni kanini muno na bei iria irakienderio kinya mwene ngari oka guku ri ni araremwo ni gutwenderia uria tungihota kwendia wega ha mwariro-ini, koguo twaita waru yo ha mwariro-ini ri ithu ti kindu turathukuma. Nie nyendagia na tucuku na riu turora tuthimage na kiro, na nie mundu ndingihota guthima na kiro, ona tuoya waru yo kwi mwene kaingi ithuo na andu a miariro tuoyaga mundu endia akariha, ni kurambindwo nginya ugakorwo na mwene waru wina thiri wake tondu moka magatu ni andu a miariro kiria warutagia kuo kaiga kando ciao kamera ona ciao itirakinya. Ndie na ndone apake waru thiini wa maratathi makaki na registered waru registered member wa kwendia ki waru na nginya marwa macio tutio kuria maragatirwo ukabainwo 200,000 kana mwaka njera. Uguo turia hinyirireku na tuna mundu wi njera thaa ici turari uguo abainitwo 200,000. Mothe ni kugoma, gutire waru kwenjwo, gutire waru uka kwendio thoko, tuguikara uguo nginya thirikari uke twaranirie nao. Mawatho maya ni hamwe na murimi wina makiria ma eka 4 kugata marua kuma kuri thirikari, murimi ageterera waru ikura ihinda-ini ria mieri 6 na ciagethwo murimi agatwara ceceni-ini cia rienderio, na waria maragura waru makaikuaga na ngari na macini cia kwehia mandikite kihumo kia waru icigi kaunti, muthemba wa waru iria makuite, rithiti kuma kuri mwendia wa waru kuonania kihumo kia waru ciake wona arugamio barabara-ini, undu umwe na marua ma kuonania ngari ikuite waru. Nake mwendia wa waru akahocerio murigo wa guthambia na gubokera na ithimi iria ciagiriire kuma kuri ikunia-ini ria kuma mugunda-ini riria ritakirite kilo 50. Marua ma nda register Nyandarua ndingithie namo kaunti ya Narok, ndingithie namo kaunti ya Naikuru, ndingithie namo kaunti ya Uasin Gishu kuu na ithuĩ andũ a waru tũthiaga mĩgũnda-inĩ kũrĩa kwĩna waru, gũkũ kwathira tũgathiĩ kũrĩa kũngĩ, gũkũ kwathira rĩu ndũngĩhota kũregister we mwenyewe maita 7, ũregister ngari maita 7, ũregister ndereba maita 7. Thirikari nĩ atũhinyĩrĩria mũno. Rĩngĩ thũkũmĩte mbeca nyingĩ biũ nĩ ciringi 400 mekĩrĩre bĩa kũrĩ mũndũ ũrĩthiĩ na nduthi gĩa kũrĩa gũtirĩ mbeca tuona. Matige kũingĩra biacara ya waru, to biacara ya waru kũingĩra nĩ kũhinyĩrĩria mahinyĩrĩria mũrĩmi na makahinyĩrĩria nginya mundu urendia guku thi. Makiria ma arimi 800,000 nio mekuhutio ni watho uyu mweru, amwe makiuga hari na bata ruhonge rwa irio kumurika keri mawatho maya maria marauga merekeire kubuta mawira makiri ma andu aria mehokaga wonjori uyu. Ngombora mugunda na ruo rwa mbeca cia gukombora, njoke hande waru, ngure fertilizer, njoke hande waru ici, ndahanda waru ici igicoka guthie guka gutumwo irareherwo watho ati nyambe ngate marua na ciringi 500. Riu turaigua ningi kwina watho roiga waru ndungicunura na waru tugethaga cie nguru. Menya ni mahutia nda ya muthini tondu waru mahutitie waru matuhutia. Cost ya one ya mugunda eka imwe iraenda puta 80,000. 80,000 ri riria waru ta riu thaa ici twina bad weather ciheaga cigathii uguo nie ngagicoka kwendia kagombe karia ndirakigurite mwaka ucio ungi. Watho uyu wacabithirio ngathĩti-inĩ ya thirikari miaka 2 mihituku ukirongoreria kweheria mabroka a waru na gukinyiria murimi wa waru kiria kiraringana na thigino yake, no naguo guoko guku kungi ugatungio regani munene ni onjoria aria marauga no kumathengia uramathengia biacara-inĩ ĩno. Ni mawatho maratanywo gukania na maumirira matiganite, no mwe wa maumirira maya ni murei wa waru gucungirirwo kurikarikia guoko muhuko-ini kumana na kuongerereka gwa thogora wa waru. Kiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.